Igongona rĩa mwaka ũyũ rĩa kũrugũria kwa riboti ĩgiĩ ũruti wĩra wa ruhonge rwa ucirithania bũrũri-inĩ yuma ngũrani na ya mwanya gũkĩra iria ingĩ cia hau kabere. Kuona ũmũthĩ riuma igongona rĩa mũthia rĩa mũcirithania munene David Maraga gũtongoria mbere ya ahurũkĩte wĩra mweri-ini wa mbere mwaka ukite. Mwaria thutha wa ũngĩ marika gũtũgĩria ũruti wĩra wa Maraga ihinda-ini rĩa miaka 4 ĩrĩa akoretwo arĩ mũcirithania munene bũrũri-inĩ. Huku makiuga ũtongoria wake nĩ wa gũtũgĩrio, kwĩrirĩrio na gũtĩĩka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. But the high esteem in which you are held by your fellow judges, juries both local and international, and by very many people in this country speaks for itself. For me personally, it has been quite the experience. Though I did not achieve what I planned to do, I retire a very happy man. Maraga akĩhũthĩra igongona rĩrĩ nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria ũtungata-inĩ wake ta mũcirithania munene, arĩ hamwe na waki wa magoti 18 merũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, ũnyihia wa macira marĩa makoretwo matarĩ matuithanio kwa ihinda iraya hamwe na mangĩ. Maya mothe arĩ ona thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa akoretwo agĩtongio nĩ thirikari nene kũrĩa ona ũmũthĩ okĩrĩire President Uhuru Kenyatta kumana na itua rĩake rĩa kũng'athia kwamũra acirithania erũ 41 arĩa mendekithirio nĩ ruhonge rwa JSC. If indeed there are any of those nominees with integrity issues as it is being alleged, which were not brought forward at the point of their open and public interview, this very constitution as a mechanism for dealing with them, that is, to appoint them and lodge complaints with the Judicial Service Commission for their removal. Maraga kũhurũka wĩra thutha wa gũtungata ta mũcirithania munene wa 14 bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku, na rĩririkanagwo mũno kumana na ũtongoria wake wa ũcamba rĩrĩa atongoririe igoti ikaru harĩ gũkanja gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Fellow judges and magistrates, please remember that the judiciary plays a critical role in the political stability and economic prosperity of this country. If you falter in the discharge of your duties, especially in the determination of electoral disputes around 2022 general election, what we experienced in 2007-2008 post-election violence would easily recur with worse intensity and implications. Nĩ kumana na itua rĩrĩ Maraga ahithũrĩtie wĩiguano wake na President Uhuru Kenyatta ũkoretwo ũthararĩte na njĩra nene. No akahinyiriria ndarĩ ũru na ũmwe na President Kenyatta kana mũtongoria wothe wa kĩũteti kuona akinyanĩirie itua rĩrĩ kumana na ũira ũrĩa warĩ mbere yake. To the contrary, as you know, Mr. President, I have given you respect as our head of state. Why would I want to fight you as some people are suggesting? I am apolitical and I hold no brief for any politician. Igũrũ rĩa maya mothe Maraga nĩ atũgĩrĩtie andũ a nyũmba yake arĩa marutithanagia wĩra nao hamwe na arĩa othe makoretwo mamũnyitĩrĩire na njĩra nene hĩndĩ ya ũtungata ũyũ wake, ũndũ ũrĩa ũtũmire ende gũita maithori agĩtarĩria ũrĩa thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana. I have no suitable words to thank you, the Kenyan people, for your unwavering support for me. If in any way I annoyed you or I did not live up to your expectation, please understand that I'm only human and forgive me. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.